Riri kambeini cia kuhuranira ituro itiganite ithiete na mbere na gucaca, ateti makoretwo makiyarira na kwarira mitaratara niguo gukayukio hotani thutha wa githurano kia mweri wa kanana. Kaunti-ini ya Nyandarua, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Wairimu Gitau nĩeyumĩrĩtie na gũtheria mũhuhu na kuga we agũkorwo agĩtetera gĩturwa kĩrĩa arĩ, ĩndĩ ti kũmatha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno. Mwanjokia gĩtĩ kĩa mũtumia na ndĩrenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjokia. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũmathĩra o ũrĩa ndĩramũmathagĩra, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrehe atongoria arĩa mangĩtũhotithia gũthiĩ na mbere ta president na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Ũguo nĩ ngũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wakwa, na nĩ ngwenda gũ-clear the air atĩ niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gĩtĩ gĩakwa kĩa mama county, mami wanyu mwega wa Nyandarua. Wairimu augĩte kĩoneki gĩake nĩ kũrehe ũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gũcagũra atongoria arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ tabarĩro ciothe igũkorwo ikĩrũgama ona marĩkia matĩna mao. Ndĩrahoya arĩa othe marahoya itĩ tweherie ũhoro wa irumi tũgĩetha gĩtĩ. To mũhaka ũrume ũrĩa ũrenda kweheria nĩgetha we ũheo kura. Ũrĩa ũgũka na irumi gũkũ ndakaheo kura. Ũrĩa ũroka na haro ndakaheo kura. Tũrenda mũndũ wĩna thayũ ũko twĩre ũrĩa ũgũtwĩkĩra we, no tiga kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu naguo mũingĩ wa gũkũ Nyandarua nĩ ũrarakĩtwo nĩ mĩario ya ateti amwe arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra arĩa angĩ, makiuga nĩ wega makorwo magĩtabania kambeini itarĩ cia njũkanĩrĩro. Gavana ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ nĩ arutĩte wĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Cemba hena thibitarĩ nene mũno ĩrakwo, thibitarĩ nene mũno ya cancer, ya gũthondekwo ngoro, ya maternity, ona ningĩ ta ndwĩ mũtumia tondũ ona maternity ĩrĩa ĩrakwo harĩa nĩ maternity nene mũno, ũndũ ona atumia twathi kũgĩa ciana tũtirĩiguaga ruo nĩ ũthaka wayo. Tũrenda atongoria ega, atongoria matekũhaka na ndoro, atongoria matagũka mũndũ akendie cera ciake atekũhaka na ndoro akiuga goka gũthambia Nyandarua. Tondũ arĩa mararĩho nĩ ithuĩ twamacagũrĩte na nĩ ithuĩ tũmaigĩte itĩ-inĩ, na ũrĩa ũgũkorwo harutĩte wĩra wega no tũkũmũkindĩra. Mĩario ya ikaria ya ironeka kũrongoreria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki, ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa gavana gũkũ Nyandarua, kuona akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ya gavana Francis Kimemia, mũingĩ ũyũ ũkiuga mũndũ nĩ etĩkĩre kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ o. Ithe mũtikĩtie maitho kabere mũkona wĩra ũrĩa tũrutĩirwo. Rĩu nĩ tũhĩgĩte ithuĩ ta Wanjikũ. Ni wĩra tũkamenya ũrĩa mũrute na ũrĩa ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ mũrute. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.